We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV, ngwiraga haha nĩ muciĩ wĩigue wĩ muciĩ. Senator Karen Nyamu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩarokia ndereti ya kũrũgamia mũbango ũkoragwo ho wĩkaine ta Aruta Sunday. Ĩno nĩ ndumũ nene hanĩkaga mũthenya wa Kiumia, kuona yuthi nyingĩ cikoretwo cikĩũrĩra njĩra-inĩ ĩno mũno. Arĩ nĩ njĩra ya kũhinga aroka nyũmba-inĩ nene ya Senate akĩhoya gwĩtĩkĩrio kũmĩrũgamia. Ĩno akĩmenya kũrũgamia ti ũndũ mũhũthũ, no nginya ũkĩhatũkio nĩ ajumbe fulani. Mawoni ma andũ matinakĩona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ amwe aingĩ ti akenu na aya nĩ mayuthi. Tũrona mawoni ma mbere haha nĩ mũndũ ũĩkaine ta Isakuku Danger aroria atĩrĩrĩ, hihi nĩo nĩ andũ aigana mateithĩkagĩra wĩra-inĩ ũcio? Mũndũ ũrĩa tũcinagĩra mũtura na thubu. Ũngĩ ũĩkaine ta Timothy arauga arageria gũkorwo relevant gwetha ngumo. Nĩ mawoni ma Timo S. Hena ongeretwo Ibrahim arauga kũina hanini na Deputy President ũrĩa nĩ Riggy J nĩ gĩtũmi gĩa kwĩyona arĩ Deputy Commander in Chief. Nĩ mawoni tu ma andũ, nĩ amu matinakenerera ũhoro ũyũ. Woni wa Karen Nyamu gũtigĩra kĩũria gĩkĩ nĩona atarĩ na ithugunda rĩega kũrĩ ayuthi a Kenya, nĩ amu nĩ ngĩmorĩire hau mũno ĩna macohi, tondũ ndumo nayo nĩ yũkaga na hathara. Mũthikĩrĩria, mũthenya wa Kiumia mbia nĩ cihũthĩkaga nĩ ũrĩa andũ aingĩ matoĩ. Niĩ hakwa ngamũsupport mũno, itoĩ haku haragĩthiĩ atĩa, nĩ amu yuthi nĩ maikare sober na magate gũkorwo creative. O ihinda rĩngĩ ithuĩ nĩ tũmagara.